niä gå tirä må ndå mutongoria twathurirwo atä å njigagä bairå. Nĩ mĩario ya gavana wa Kiambu Ferdinard Waititu agĩcokia mĩario ya munini wake James Nyoro akĩrĩkana ũtongoria wake nĩ wa kũigio terwo. Niĩ ndĩ mũndũ wa mwaki munene, niĩ ndĩ mũndũ wa kũhũahũa, ona ndahũrwo atĩa niĩ ndĩ wa kũhũahũa. Mbica ya gĩconoko ikiumĩria gatagatĩ ka Waititu na Nyoro, ũndũ ũrĩa wagucĩrĩirie munini wa President William Ruto kũruta mũkana wa kũingĩrĩra ndugamano ĩno. Hii kelele hii msituletee aibu. Na mkiendelea mimi nitakuja hapa na kiboko. Na thutha wa kwaga kuonana ritho kwa ritho, mũndũ akĩhuria gwake Atongoria nĩ maunanĩire njũng'wa na kũgĩa na ũiguano wa kũrutithania wĩra hamwe. Nĩ twarĩrĩria maũndũ marĩa mothe mararĩ na inegene na nĩ twaiguithania, tũrĩrutaga wĩra twĩ hamwe, tũrutĩre mwananchi wĩra o ũrĩa twahoire kura tukiugaga, na nĩ tũrera na tũkaririkania haha mũno atĩ twarega kũruta wĩra o ũrĩa rĩngĩ maingatirwo na ithuĩ noguo tũkaingatwo. Na ndĩna ngatho mũno tondũ nĩ twetĩkanĩria na ngavana atĩ nĩ tũkũruta wĩra hamwe. Niĩ ndĩ mũnyinyi wake akandũmaga na maũndũ mau mangĩ mothe mararĩ kuo nĩ twetĩkania atĩ nĩ mathira. Maũndũ marĩa mothe tũrakoragwo twĩnamo mena thĩna, maũndũ marĩa mũraiguaga tũkĩaria ũhoro wamo nĩ twamarĩrĩria. Atongoria aya arĩa mauma na atongoria angĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani, mũmbunge wa Gathoni ya Mũhuro Moses Kuria, mũrũgamĩrĩri wa atumia Kiambu Gathoni Wamuchomba na seneta Kimani wa Matangi marĩkanire gũcemanagia thutha wa mĩeri 3 kũmũrĩka marĩa ngirimiti ĩno ya ũiguano ĩgũtangĩkĩra. Ndigwĩciria rĩu nĩ gũkũgĩa na thĩna ũngĩ. Mĩario ĩrĩa twarĩkia kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mĩario mĩega, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanoimũkania ngoro, na twarĩkanĩra atĩ niĩ ndĩ seneta wa Kiambu hamwe na mũheshimiwa wĩtagwo Jomo wa kũrĩa Kiambu no twĩte mũcemanio. Kũringana na Nyoro, mĩeri 9 kuma thirikari ya Waititu ĩgathikwo anyitĩte itemi gĩikaro-inĩ kĩmwe kĩa mamĩnĩsta, akiuga Waititu ahũthĩraga MCAs kũmwagĩra kĩene. Oho akiuga gũtirĩ kĩndũ andũ a Kiambu mangĩrahĩra, no angĩkorwo ngirimiti ĩno nĩ gũkinyanĩrio mekũrutĩra andũ a Kiambu wĩra. Mũndũ ataneta andũ a magathĩti na andũ a tũmeme ongoro hena thĩna tũkamba kwarĩrĩria ithuĩ na macinarĩ itũ ya intano tukona atĩ ũrĩa tũngĩka tondũ andũ makĩrutithania wĩra no mwaka magacokoirana. Njukaniriro Kiambu ciumĩrire kuma Nyoro anĩrĩra ndakoretwo na wabici ona ngari, ũndũ ũrĩa Waititu areganire naguo. Mbara ya kũnina njohi cia ibango kũrĩa Waititu endekithirie kũnina namba ya irabu kuma 3,000 nginyagia 500, ũndũ ũmwe na kwandĩka arĩa matigĩte njohi, ũndũ ũrĩa ũtanyitirwo mbaru nĩ atongoria aya, angĩ makiuga nĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ. Kĩambĩrĩria kĩerũ gĩkĩandĩkithio kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu maitho mothe marĩ kũrĩ atongoria aya kuona kana nĩ mekũhingĩria aikari a Kiambu wendi wao. Kiribotera Kameme TV, jitagwo Mwaura wa Ndung'u.